Athuri aya erĩ mena gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 60 na 52 na mena macegera moko thutha wa kũnyitwo na ihĩtia rĩa gũkũria bangi mũgũnda-inĩ wao. Twahota gũthiĩ mũciĩ ũcio tũtongoretio nĩ DC wa area ĩno bwana Mwangi, na twahota kũnyita andũ aya erĩ. Nĩ mũthuri ũmwe wa mĩaka 60 nĩ ũrona nĩ andũ anyitanyitu, na mũrũ wa nyina wa 52 years nĩo marĩ ma mũgũnda ũcio magĩkũragia bangi makĩendagia. Bangi ĩno ĩmunyitwo nĩ abithaa a ũgitĩri gũkũ mũrũgamĩrĩri wao wa Nyeri taũni Paul Kuria akiuga nĩ makoretwo na thĩna wa ũnyui na wendia wa bangi Nyeri matukũ ma ica ikuhĩ. Koretwo makĩendia gũkũ taũni tondũ nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ haswa cia arutwo arĩa marathoma colleges gũkũ Nyeri makĩnyitwo makĩnyua bangi, na ngwĩciria andũ taya nĩo makoragwo magĩsupply bangi icio, na nĩ mahĩtia moru mũno tondũ andũ taya akũrũ tũracirĩria nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtara mbeũ njĩthĩ. Kuria augĩte erĩ aya mekũhingũrĩrwo thitango ya ũkũria wa bangi, kuona ona nĩ mahithũkĩtie mĩmera ĩyo ĩgĩkũrio kuma natharĩ-inĩ mbere ya gũtwarwo mũgũnda. Ngĩrora mĩmera ĩno ĩmwe nĩ already nĩ harvested, nĩ ũrona imwe nĩ momithĩtie na makendia, makũragia ya kwendia. Kaingĩ bangi ĩrakũranĩrio hamwe na mĩmera ĩngĩ mũgũnda-inĩ, na kwoguo gũgakorwo na ũritũ wa kũmĩkũrana. Tũkĩheo ũhoro atĩ nĩ makoretwo magĩkũria bangi mĩgũnda-inĩ yao, na kweri twathiĩ twakora mũgũnda wao mahandĩte mbembe, no kũu thĩinĩ wa mbembe kuma na mĩmera ya bangi ĩno mũrona haha ĩrĩa makoretwo makĩhithania na mbembe icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.